Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũthikĩrĩria, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Dr. Geoffrey Wangũ ũrĩa nĩ lecturer thĩinĩ wa University of Nairobi, na nĩgetha tũhote gũkorwo tukĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma meciria, na tũkwambĩrĩria na eating disorder ĩtagwo bulimia mũthenya wa ũmũthĩ. Daktari, karibu sana. Asante. Kũrĩa university kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ disorder ya mĩrĩre ĩtagwo bulimia. Bulimia nĩ kĩ? Asante. Disorder ya mĩrĩre nĩ mĩingĩ mũno. Na kaingĩ andũ meciragia atĩ nĩgetha wone mũndũ ena thĩna wa mũrĩre rĩ, kaingĩ rĩngĩ nĩ ũkoe mũceke kana mũtungu kana ona nĩ thĩna. Ta rĩu bulimia rĩ, bulimia nĩ ĩtiganĩte mũno na anorexia na tũgĩka anorexia. No bulimia nĩ mũndũ akarĩa acoka akarĩa ategũtigithĩria. Acoka arĩa ategũtigithĩria na karĩa mairio maingĩ rĩ, agacoka gakinya handũ ũgakora nĩ taremwo nĩ kũrĩa kũrĩa kũrĩaga, kana nĩ ta kwa mũritũhĩra, kana nĩ ta nda yarituha. Kũu nĩ kũmũkora akenda gũtahĩka kana akenda kwenda kũruta irio icio nda. Na rĩu nĩ kũmwona akenda gũikia kĩndũ ta ciara kanua kana kwenda kũrĩa coka. Tondũ thĩna ũrĩa mũndũ ũcio naguo rĩ ti kũrĩa, ni meciria. So is it a mental disorder? It's a mental disorder. Na nikĩona andũ angĩ magĩciria atĩ mũndũ ũcio thĩna naguo nĩ wa kũrĩa. Na nikĩo eating disorder kana meciria maũndũ maingĩ ma mĩrĩre rĩ, andũ meciragia nĩ irio. No ti irio, nĩ hakiri na meciria. Na nĩ meciria maramũthumbũra. Na nikĩona ararĩa ategũtigithĩria tondũ ena kĩndũ thĩinĩ wake gĩtaramũingĩra wega. Koguo areciria wona arĩa rĩ nĩ ekũnina kĩũndũ kĩu kana kĩũndũ kĩu nĩ gĩgũthira. Koguo nĩ ũkũmũkora akĩrĩa ategũtigithĩria. No rĩu arĩkia kũrĩa mũno hĩndĩ arĩa mũno rĩ, nda yake gakinya handũ kana mũndũ gwĩkata gũkinyanĩria hau. Tondũ thĩna ti nda, nĩ meciria. Na no meciria makorwo manyitanĩte na nda. Tondũ rĩrĩa wahũta rĩ, meciria nĩ meragwo nĩ nda. Meciria nĩ manyitaga nĩ wahũta. Wona manyita nĩ wahũta rĩu makamera rĩu makera nda rĩu wĩ mũhũtu. Nĩgetha rĩu we wanjia gwĩka kũrĩa. Koguo no mũhaka mũndũ ũyũ asynchronize kana anyitithanie meciria na nda yake nĩgetha ateithĩke. Na hau nĩho tugaga atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo anjia kũmenya nĩkĩ kĩmũthumbũraga, nĩkĩ kĩramũthumbũra meciria-inĩ make. Na nĩ harĩ kĩndũ njiguaga psychologist mũgĩta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo comfort eating. Mũndũ nĩ gathĩna ka meciria akoragwo akĩũrĩra kana hita rĩngĩ nĩ kũrĩa nĩgetha horerie meciria marĩa namwe. Wĩ right mũno. Mũndũ ũcio nĩ kĩrĩa nĩ arageria kũrĩa tondũ wa thĩna ũrĩa naguo wa hakiri wa meciria. Koguo arageria gwĩka kĩndũ, arageria gwĩka kabarap, escapism. Nĩ ũreta atĩ comfort, arageria gũcaria handũ angĩkinya. Na rĩu nĩgetha akinya hau rĩ, eciragia kũrĩa. Aiciragia kũrĩa. Nĩkĩo wonaga mũndũ ũcio no atindi akĩrĩa kana akora atekũrĩa. By the way, no mũndũ ũcio nĩkĩo ndakũrĩa atĩ ndingĩmeciria atĩ mũrimũ wa meciria nĩ gũtungũha kana gũceka. Mũndũ ũyũ nĩ gũkorwo akĩrĩa mũno kana atekũrĩa. Ona nĩ gũkinya hĩndĩ ĩngĩ ũkamwona ndararĩa. Ona ũkamũrehera irio njega mũno akaga kũrĩa. Acoka hĩndĩ ĩngĩ mũrehera irio, tarĩu mũrehere kĩndũ ta keki kana ta cabaci, mũkorera cabaci 10. Na ona nĩ ekũrĩania mwĩ nake na atahĩke. Tondũ mũndũ ũyũ kĩrĩa kĩramũthumbũra nĩ meciria. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩ ta psychologist, mũndũ agĩrĩirwo nĩ ambe eũrie atĩrĩ nĩkĩ kĩrathumbũra niĩ, ambe arikĩrie. Na mũndũ ũcio kaingĩ no akorwo na kathĩna kangĩ gũkorwo emenete. Na kwĩmena nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ kũrĩa na harĩ meciria ma mwĩrĩ. Tondũ mũndũ angĩaga kwĩmenya mwenyewe na ende mwenyewe rĩ, kĩndũ kĩrĩa nĩ yũrĩta comfort, ararĩa nĩgetha wona arĩa rĩ aigue yani kwĩmena ti kĩndũ kĩega. Kwĩmena nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Tondũ wĩ kwĩmena nĩ ũrarĩa nĩgetha wĩende, nĩ ta kwenda kwĩiyũria. Tondũ mũndũ ũcio ena kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ena pitless bottomless pit. Nĩ ta irima, na irima rĩrĩ rĩtirĩ na kĩndũ. Ũguo arageria kwĩiyũria. No irima rĩrĩ no rĩtingĩiyũra because it's a bottomless pit. Yani nĩguo twĩtaga atĩ nĩ irima rĩtarĩ na kĩndũ, rĩtangĩiyũra. Ũguo mũndũ nĩ kũgeria arageria, na nĩkĩo ũrona akĩgiĩka ũguo. Na solution ya kana mũndũ ũcio ũrĩa agĩteithĩka. One hau nĩho ngũndatũkĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ ambe amenye angĩkorwo nĩ ũrĩanagia. Twanjĩrĩria hau. Bulimia nĩ kũrĩania. Ũngĩona nĩ mũndũ nĩ ararĩania mũno, ũngĩona ũkĩrĩania mũno na ũgakorwo na ũrarĩania na ndũramenya ũrarĩania nĩkĩ, kana ũgakorwo wona the time nĩ kũrĩa ũrarĩa, ndũngĩkorwo ũkĩrĩa all the time. No nĩ twĩraga mũndũ ena ulcers kana mũrimũ wa nda akarĩa kanini. No ũngĩona mũndũ akĩrĩa mũno maita make mothe nĩ kũrĩa, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria nĩkĩ kĩramũthumbũra. Rĩu koguo solution nĩ ethe counselor. Abe ende we mwenyewe, acoke acarie mũndũ ũngĩmũteithia. Nĩ harĩ ndawa mũmahe
dawa cia meciria ri na antidepressant icio ri ayagwo ni clinical psychologist kana psychiatrist angikoro ni makinya handu mona ena thina wa meciria no andu ingi no kaundu gaka to mwaka gakinya hau asa ungikia kuona wina gathina taka wa guthianagia ukirianagia o haria wakinya ri wagirirwo ni guturia yani ugerie ku relax ukiriririe nigetha ucakanirie meciria maku nigetha one thina waku nuriku. Okay, ngatho muno makiria. Ucio ni Dr. Wango kuma kuri mwena wa University ya Nairobi na niwe uratufundithia maundu macio. Muthenya ungi no tugoka nigetha tuthie na mbere na kurora eating disorders. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima mwega wa mwiri na wa kuria no igwa ni kirathimo. Ndukarianie muno ningi ndukage kuria ni tondu haga gukorwo hena gathina ka meciria urahithirira karia tutangimenya. Ngai akurathime no ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wimenye, wituberie na wikare wega.